Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio, arĩmi makoretwo magĩtetio nĩ thogora wa irio cia mahiũ na kumana na gũcenjia kwa rĩera nginyagia mahuti makaga, na ũguo ũrĩithia wa mahiũ ũkagĩa goro na arĩmi makaga baita ũrĩmi-inĩ wao. Nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa irio, tondũ irio ciothe cina goro, ona Dairy Meal yothe ĩna goro na ĩgakorwo ĩ challenge kwĩ mũrĩmi. Kũrũmĩrĩra ũtheru getha ndakahote gwĩkĩra gĩko thĩinĩ wa iria. Itũmi ici ikĩgucĩrĩria kambuni na ataaramu arĩa mathĩaga na gũthondeka indo ingĩ iria cihũthagĩrwo nĩ mahiũ, na rĩu marĩ mĩgũnda-inĩ ya arĩmi magĩtara arĩmi njĩra ngũrani cia kũhota gwĩthara kumana na moritũ marĩa marĩ kuo. Naambia wakulima hivi, ukiwa na shamba yako kuna ng'ombe tunaweza sema ni A class. Yeye ni golden girl, yeye anakupea manufaa mingi, mtunze kwa uzuri na wakue wengi kwa shamba. But ukipata ng'ombe ni wale E class, wana struggle sana, hata mambo ya mimba washiki, mambo ya production hawafanye vizuri. Tungezingatia ng'ombe hao kuwa wachache kabisa kwa shamba, kwa sababu wanaleta pia hasara kwa shamba. Arĩmi kuma Ndeiya Limuru magĩtarwo kũnyihia mũigana wa mahiũ ciugũ-inĩ ciao na gũcenjia mĩthemba ya ng'ombe nĩguo marĩithie iria itarĩaga mũno no nĩ ihotaga kũruta iria rĩingĩ kumana na cebecebe iria nacio irathondekwo nĩ kambuni icio. Ya kwanza, mkulima, jaribu uone resources, chakula ambao unaweza pata kwa urahisi. Inaweza lisha ng'ombe wangapi kwa shamba wako? Kwa mfano kama uko na ng'ombe 100 na chakula unayo kwa shamba inatosha ng'ombe 50, inakuambia ng'ombe 50 hawezi jitoshelesha kwa shamba yako. So unaanza kuangalia jinsi nyingine ya kufanya hii ng'ombe 50 ikue pesa ya kulea ng'ombe 50 wenye ninaweza lea kwa shamba yangu. And then njia nyingine ya pili, na wakati unafanya hivyo hakikisha unabaki na wale ng'ombe wazuri kabisa 50. Afako na ng'ombe njega, atekoro fasting, iko breed njega. Alafu ukumihe irio iria ciagĩrĩire, umuhe silage, umuhe cumbĩ mwega, umuhe na njĩra yagĩrĩire. No arĩmi rĩu maroria arĩa mamagũragĩra iria kuongerera thogora, kuona ndũkoretwo ũgĩtwarana na thogora wa gũthondeka iria rĩrĩ harĩ ng'ombe mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi aingĩ ona amwe nĩ matiganĩte kinya na ũrĩmi makendia ng'ombe ciothe nĩ ũndũ wa challenge ĩno ya mahuti na the high cost of Dairy Meal. Na angĩ makendia maka-reduce okorwo ena ng'ombe ta ĩmwe kana ng'ombe ta 3 kana 2 ũkendia ĩmwe nĩgetha ũhote gũkũpa na ici ingĩ ciatigara. Tuongerere mbeca nĩgetha tũhote ku break even tondũ wa the high cost ya irio, both silage and the Dairy Meal. Ithomo ta ici iria cirabangwo matũra-inĩ nĩ ikoretwo ikĩguna arĩmi makĩria, kuona nĩ marathomithio njĩra njerũ cia ũrĩmi na thirikari ĩkahoywo kuongerera ataaramu, kuona aingĩ arĩa maramathomithia nĩ kuma ngwatanĩro kĩũmbe itarĩ cia gĩthirikari. Andũ on farming na kinyagia ona ũrĩmi wa mboga na ũrĩmi wa mboco kinya wa mbembe itũra rĩa Ndeiya no rĩarahũke, na tondũ kweragwo atĩ ĩtagwo Ndeiya ng'ombe, ndagĩka ĩno ĩtagwo Ndeiya ũgĩ. Kwoguo ingĩ request thirikari itũ ĩingĩrĩre yũke ĩteithie andũ, especially bande ya maĩ na bande rĩu ningĩ ya kũmonia njĩra ũrĩa mabatiĩ kũrĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.